Nĩ wega mwatigana na mutumia waku oyo nĩ mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũcio agatũraga post agatare gũthirikia agatora apostigi mutumia ũcio kana we tare gũthirikia nĩ twatiga okay ndinanyita wega ũrĩa wauga tacokera hanini. Nĩ wega mwatigana na mwendo waku moyana na mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio moyana nake agatinda akĩmũpost na kũndũmĩra anga video iria marehũra WhatsApp-inĩ ciakwa. Nĩ wega ũguo? Aca ti wega. Ti wega ona hanini tondũ nĩ gũgwĩkĩra kĩrema no tondũ mũndũ ũyũ mũndũ mahana humbĩra nake mũrĩngĩti ũguo nĩ arĩ ruo onokorwo nĩ mũtiganĩte nĩ arĩ karuo ũiguaga karuo tondũ nĩ gũkũririkania koguo ti wega ndareka wega ũguo aragũtũmĩra mbica nĩ areka ũru mũno ona kwĩ Ngai nĩ areka ũru na nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkũmithio na njĩra nene mũno tondũ nĩ gũkwarahũrĩra ironda akĩmenyaga biũ nĩ gũgũtihia aragũtihia nĩ gũkuongerera nĩ gũkũrurumũkia arakũrurumũkia ironda iria cirathiĩ cikiumaga. Good. Aria ndona mũndũ ũgwĩtwo Miguel taria ona ithako na rĩu usuku hakunanga mchezo unaona ani wa mama ti wega ũguo nĩ ũru mũno. Ni kitona sometimes stiga yusogothi ndiona kandi ya mangaria ruga atiriri heal and move on ona ithuĩ twatigirwo tene na tu kiganira najua mwatigirwo tene mukiganira riu ni kire wonaga ni mukire wonaga ni tondu atiriri ni njuikaine we riu kandi ya Murang'a ya Mung'ari wewe ukaine ku unajulikana wapi au kuna mahali unajulikana so mambo yangu yote iko online wa ndiamenya na turuga we mundu ta ani ndugatheki tondu gwithekia hau wenda gutheka ona ndierera na niĩ nĩ ndekenagĩra rĩ taigwaka ũrĩa karauga gaka rĩ karetwo atĩrĩrĩ case rĩu atikenda kũnyenderia guoya my friend case my friend niĩ ndiendagĩrio guoya o andũ arĩa niĩ ndiraga na andũ rĩu nĩ wone ratĩra njĩra ndũ kĩrĩa wandiũ ngĩmũ rĩu kau nĩ takadoti harĩ ni kau kũrenda kuga kũnyenderia gũkũ rĩ kau nĩ takadoti sawa we haya Maria akiaria lakini hafai kutumia picha ama video hiyo si poa Nukaisire kyoga kiri tukaretaga kaisire ukara tubisana goko ni digibisana na rika ryaku by the way kaisi ndibisana na rika ruwa aona rumo no bisanire no bisanira andu tani wa mam anyita no bisanira andu tacio ni digiko bisana goko ate kwani wewe tu sereba alafu wewe hata hujulikani ndikwikaini ate mundu wa Ngai meri ndongo na turenda kunjiguithia we ugikorwo ndikwikaini ikireka goko anyita tio maundu macio na mutigatigana maundu macio ri horera Zebedi thank you Danison ko ni andu me haha ni andu me haha ari andu me haha ri
Asonogara ati Asonogara ori atiriri go kurathi ati na by the way ni vizuri to follow Anne wa mkairi tu kama ukurino David kama wataruga atia atiruga no ana menyonyo na nikyo ureka go uruga no ana menyonyo go nawe huku kaga serious watu serious huku na kunyanga watu serious kama sisi. Usikuje huku kama uko na jokes, kama uko serious huku we enda. Wanyita huko kaga serious mara mnyani te mareka.